No mwaka wĩkenie na ikeno cia gũkũ. Yes, tondũ kũrĩa ngwĩraga nĩ kwĩrĩrwo twĩragĩrwo. Na ndĩrakwĩra maũndũ ma kũrĩa ti ma kũndũ kũrĩkũ. No ma kũndũ gũkũ. Wĩkenie na ũtige gũikara hĩndĩ ciothe ta ũkuĩrĩirwo. Ikara ta mũndũ ũkenete ethĩ ĩrĩa waheirwo. Ya ta ndĩ thukuru ndiagĩte gũkinyia 40. Wĩ mwanake? Ĩĩ. Kũmanũra? Ĩni kiumia kĩmwe ngate, kĩrĩa kĩngĩ ngathiĩ kũna ngate. Ũcio nĩ mũka wakwa gĩkĩrĩkanĩro. Koguo ũcio nĩ kũrĩa matakinyĩte kiwango gĩa kũiga gwakwa. Rĩu ona acio ndĩ nao rĩ, akĩrĩ gũtunyana ndatunyanire kwĩ mũndũ ũngĩ tawe. Ngĩmwĩra tigana na mũndũ ũyũ ndangĩgũteithia, tũthiĩ tũgateithania gũkũ mbere. No brother, airĩtu nĩ aingĩ mũno ũngĩũrio mahu marĩa wahiranire. Oh. We, na akorwo ti mahu, akorwo ti mahu, brother, wĩ kĩndũ ũĩ. Nĩ kwanũra? Ah, ũrĩ andũ nĩ ũtindĩkangĩte. That means nĩ ũthiangĩte onawe. Ũguo ndũrĩ wa ũmwe. Nĩndakũgeithia. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven kũndũ gwĩtagwo mwena wa Murang'a Mũkũyũ. Na ngwĩraga nĩ wega ũcere kũndũ gũkũ nĩgetha wone mawega marĩa makoragwo kuo. No ũrehe mohiki, no ũrehe magongona, no ũrehe ciana ciaku ithakĩre gũkũ. Kwĩna swimming pool, kwĩna children's corner, kwĩna camping site, ũrĩe irio cia kĩrĩu nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩrĩ mega. Ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo itũra rĩa Murang'a taũni, Mũkũyũ, kilomita nini tu kuma thoko. Tigĩra kũmarĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩrora ciũria na ũkorwo ũkĩmoria ciũria cigana ũna nĩgetha ũrehe bamĩrĩ yaku gũkũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia ona gũkuonia njĩra. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrĩga gũkorwo twĩna mũgeni wa bata mũno wĩtagwo Pastor Karanja ũrĩa ũrarĩ na atumia 81 na tũkĩo nĩ tũgũkũrehera part 2 yake. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Pastor Karanja nĩgetha tũcokerie ciũria cigana ũna iria tũramũririe nĩgetha na iria we ũrĩtie nĩgetha tũhote gũtwarithia nderetu kuma harĩa tũratigĩrĩire. No mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promito Sacco. Promito Sacco hingo ciothe makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra handũ haku. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũtige gũkomboraga nyũmba wĩikarage gwaku. Marenda mũndũ wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea rĩ, na ũkorwo nĩ ũrenda gwakĩrwo nyũmba, wathiĩ kũrĩ o rĩ, mũkerana ũkwenda gwakĩrwo 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom, mũkaiguithania kũringana na ũrĩa ũkwenda. Mũgeka mathabu nao. Mweka mathabu nao rĩ, mũkerana mĩtaratara ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩrũmĩrĩra. Promito marakũruta kũrĩa wĩikaraga, thutha wa mĩeri 6 ũkoima nyũmba ya gũkombora ũgathiĩ nyũmba yaku. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mbeca iria ũrĩrĩhaga landlord rĩ, ũrĩrĩhaga Promito, na thutha wa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ kũringana na nyũmba yaku ũrĩa ĩhana rĩ, nyũmba yaku ĩgakorwo ĩ yega. No tũremwo nĩ gũkũhinyĩrĩria macio me mothe, nĩ wega kũmahũrĩra kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, ũmorie ciũria, nĩkĩ ndĩrabatara kũruta nĩgetha njakĩrwo, nĩgetha ũhote gwĩthuthurĩria na ũhote gũkorwo ũkĩmenya maingĩ mũno megiĩ Promito Sacco na ũkorwo ũgĩteithĩka. Andũ arĩa me nja ya bũrũri no mwende gũkorwo mũgĩakĩrwo, tafadhali ĩtĩkĩrai gũthiĩ gwa Promito nĩgetha ũkorwo ũgĩakĩrwo nyũmba nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũtwarane na ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibu sana. Thank you gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũrĩa Pastor Karanja twĩ nake. Wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno makĩria. Mũno mũno. Ĩni, Ĩĩ. karibu sana. Thank you. Rĩu ndũkĩrĩ kwĩrwo wega? Niĩ ndĩ kuo ndirĩ na ũru. Kuma rĩgana na itigana? Ĩĩ. No ũhonokete? Niĩ ngoro yakwa nĩ njega. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũhonokete? Ĩĩ, kũhonoka no mũhaka mũndũ aikare mũhonoku. Ĩĩ. Woma ũkomania nakuo. No nginya mũndũ aikare ebangĩte. Ĩĩ, ũikare wĩbangĩte hĩndĩ ciothe. Ĩĩ. Yes. Kanitha ũrĩ o kuo? Nĩ kanitha no ũrathiĩ na mbere. Ĩĩ. Yeah. Na no ũratungata ndungata cia Ĩĩ, Ngai. andũ no mũhaka matungatwo. Yes. Kuma tweka rũgano nĩ wonete andũ nĩ makwarĩirie? Okay, andũ nĩ manjarĩirie. Ĩĩ. No arĩa aingĩ nĩ arĩa maroiga rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mothe magĩrĩra. Ĩĩ. Kũringana na ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Na onakorwo kwagĩa na mahĩtia rĩ, Ĩĩ. mau nĩ tũkũrũngwo tũkĩaragia. Ĩĩ. Yes. Karibu sana. Thank you. Thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkenaga mũno tondũ wa imwe ciũria iria cikoretwo cikĩũrio. Kĩũria kĩa mbere ndĩronire andũ magĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Maranjĩririe ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ĩĩ. nĩkĩ kĩratũma warie ta mũndũ ũtarĩ mũhonoku? Okay. Thĩinĩ wa ũhonokio ũkoragwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Na onacio ona mũhunjia akĩhunjia kwĩ hĩndĩ aragia ta atarĩ mũhonoku. Koguo no ũgwe na ũkĩre na ũthiĩ. Na ũkorwo ũrĩ o mũhonoku. Tondũ kũhonoka nĩ thĩinĩ wa ngoro. Yes. Andũ matige gũkũnjanji tũtarĩ mũhonoku. Ĩĩ. Na tondũ kũhonoka no nyende gũtaria bata wa kũhonoka. Tarĩria bata wa kũhonoka nĩkĩ? Na mũndũ nĩ atige kuga mũndũ ti mũhonoku. Mũndũ ahonokaga oima nda ya nyina. Kũu nĩ kũhonoka kwa mbere. Ũgathiĩ bara ta ũguo ngũthiĩte ũkahonoka. Ũgakoma gũgakĩa ũkahonoka. Tondũ kũhonoka nĩ kwĩrira o hĩndĩ o hĩndĩ, tondũ ithuothe tũkoragwo mehia-inĩ, nĩguo ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrarĩ haha. Na kĩhonoko ũrĩa gĩkuagwo nĩ andũ ti gũkorwo atĩ nĩ ũguo ndĩraria ngakorwo ndirĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa niĩ, ti mwĩrĩ. Na nĩwe ũroiga ũguo. Na nĩ niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Na ngoro ũhonokio nĩ yakwa waku. nĩ njega na ũhonokio nĩ wakwa, na waku nĩ waku, na wa ũrĩa ũngĩ nĩ wa ũrĩa ũngĩ. Ũguo niĩ ndĩ mũhonoku. We ũkuga ndirĩ mũhonoku rĩ, eh, no ndigwo kaĩ ũhonokio arĩ kĩ, no nĩ twathianga no ngĩgũtarĩria ũrĩa ũbatiĩ gũikara. Hena andũ aingĩ maraigire atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na mĩario ĩranire nĩ tũra encourage andũ gũthiĩ na mbere na kwagana. Okay, ehe. Atĩ nĩ ta kũmera magane. Ĩĩ. Okay, na hihi na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu atĩ rĩu ũrĩa ũrameraga mũndũ atĩ eke ũrĩa abatiĩ gwĩka mũhuro ũyũ wa riũa ĩ, tondũ matukũ ma gũtũra ti maingĩ. We ingĩkwĩra wĩke ũremwo rĩ, nĩ we ũĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Niĩ ndĩraugaga thĩ ĩno nĩ thaka mũno, na thĩ ĩno mũtũrĩre wayo warĩkania na maũndũ ma thĩ ĩno, igũrũ nĩ maũndũ mangĩ merũ matarĩ maiguo na matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo ndĩreraga mũndũ, we ũkwenda gũikara ũrĩa ũkwenda, ikara ũrĩa ũkwenda, na niĩ njikare ũrĩa ngwenda. Rĩu koguo rĩ, ndinauga andũ atĩ gũtirĩ ũhonokio. Ũhonokio wĩkuo tondũ wĩ thĩinĩ wakwa na ũrĩa ũngĩ wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo niĩ ndirauga andũ magane, tondũ ndingĩnyita mũndũ ndĩmwaganie. Ithuĩ ndiakwĩrire haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ brother. Niĩ rĩ, nĩ nyonaga maũndũ marekwo, na tondũ niĩ ndiũragio rĩ, na niĩ ndingĩũria cirika ona ingĩkora magĩka ũũ, na angĩkora ndanakora, no ndiamoririe, tondũ we ũhonokio waku ndingĩũkinyĩra tondũ ndiũĩ. Niĩ njũĩ tũgoce tũinũke. Na we ndũrĩ Ngai. Na niĩ ndirĩ Ngai. Aca. Na ona andũ nĩ marakaraga. Ona Jeremia na Elisa na Elija gũtirĩ hĩndĩ makinyire hĩndĩ makĩaga gũkinya situation ya kũrakara. Mũndũ wĩtagwo ũrĩa wathire wetagwo Jeremia. Ũyũ wakomire. Ũyũ wakomire handũ mũtĩ-inĩ. Etagwo Elija. Hena Elija. Ĩĩ nĩwe worĩtwo nĩ hinya. Ũcio worĩtwo nĩ hinya. Mũndũ ũcio orirwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ marĩkanire na Ngai. Ũngĩhinga thikũ igĩrĩ wongerere ya gatatũ no gũkua gũkua. Kana wĩhingũre ũthiĩ ũkarĩe. Tondũ nĩ marĩkanĩire, niĩ wona ndarĩkia gwĩka ũna na ũna na ũna rĩ, nĩ ngahurũka. Koguo hau ngahurũka ngakorwo ndĩ mũhũtu. Nĩ ngabatara kũrĩa na kũnyua. Na nĩkĩo amwĩrire ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩrakara akĩmwĩra, we Ngai nĩ ũraganaga, nĩ ngwenda ũnjũrage ũmũthĩ. Nĩ amu rĩu niĩ ndingiuma haha. Ngai akĩenda kũmenya gĩtũmi kĩake kuma nĩ kĩĩ. Amwĩrire rĩu Elija, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, nĩ amu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Rĩu no maitho ahingũririe. Akĩhingũria. Rĩrĩa onire gĩa kũrĩa ndacokirie ngatho. Ambire akĩrĩa akiuma. Ahũna biũ rĩ, akĩmwĩra rĩu ndũma, rĩu nĩ ngũthiĩ. Rĩu tareke twarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa igũrũ. Ũngĩtua gũtara ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũikara mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, ũngĩmũtara aikare atĩa? Thĩ ĩno? Brother, thĩ ĩno rĩ, ũrĩe ũnyue, ũhũne na ũiganĩre ngoro, coke ũthaithe Mũrungu, ũhoro nĩ wathira. Twĩ hamwe? Nĩ ũbatiĩ gwĩkenia. Nĩ na maũndũ mothe marĩa mara kaiya. Ithuĩ tũtiaririe haha tũraiga gũkena nĩ biũ. Ũgũkĩra gwĩkenia nĩkĩ? Ĩĩ. No mũhaka wĩkenie na ikeno cia gũkũ. Yes. Tondũ kũrĩa ngwĩraga nĩ kwĩrĩrwo twĩragĩrwo. Na ndĩrakwĩra maũndũ ma kũrĩa ti ma kũndũ kũrĩkũ. Nĩ ma kũndũ gũkũ. Wĩkenie na ũtige gũikara hĩndĩ ciothe ta ũkuĩrĩirwo. Ikara ta mũndũ ũkenete ethe ĩrĩa waheirwo. Yeah. Kũringana nawe ngũrie kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũraigua ũhoro wĩgiĩ gũkenia rĩ, wenda kuo nginya kwĩna andũ metua matikenagia no nĩ marekenia mena ũhinga. Mehithire. Nginya atungatĩri na kana kanitha. Ithuĩ tũtiũkaga haha nawe rĩu, ithuĩ tũtiraria nawe mũthenya. Wega kahora tũkaria. Niĩ ndehera haha no ngaũĩ ũrĩa ngwĩka. Aca. Rĩu no taguo na acio angĩ mekaga. Kwĩ mũndũ ũtarenda we toguo rĩu niĩ ndĩraria, nĩ ndĩraria ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Ũrĩa niĩ ndariĩ. We onawe he ũrĩa wĩkaga. Twĩ hamwe? No we tondũ nĩ wĩhithaga ũtukũ na ũgeka maũndũ marĩa mothe moru rĩ, niĩ ndiĩhithaga. Niĩ ndiĩkaga atĩa? Ndwĩhithaga. Ingĩbatara gwĩka ũrĩa wothe ngwenda njĩkaga. Ngĩonagwo nĩ maitho nĩgetha manduire cira tene. Ndigie wa mwathani. Ĩ, mwathani tũcire nake ndagĩthiĩ kwĩigĩrĩra. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ maraigire ĩhĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũtungatĩri akorwo ena atumia aingĩ ũguo? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo wĩna atumia aingĩ ũguo? Okay, rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩa bata mũno na kwamba gũgĩcokia, nĩ tondũ korwo nĩ mararoria show wega, he handũ tũranirie ciũria cia atumia. Ngĩkũria we wĩna igana? Niĩ ngĩkwĩra ndĩna ũmwe. Ngĩkwĩra nĩ wahenia, na nĩ ũira wa ma nĩ wahenirie. Na ũgathiĩ igũrũ no ngakwĩra nĩ wahenirie. Kaĩ ndĩna igana. Rĩu ũcio wĩ nake rĩ, Nĩwe wa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ rĩu nĩwatuĩkire mũthuri na ndũngĩthiĩ na nja. No brother, airĩtu nĩ aingĩ mũno ũngĩũrio mahu marĩa wahiranire. Oh. We, makorwo ti mahu. Makorwo ti mahu, brother. Wĩ kĩndũ ũĩ Nĩ kwanũra? Ah, ũrĩ andũ nĩ ũtindĩkangĩte. That means nĩ ũthiangĩte onawe. Ũguo ndũrĩ wa ũmwe. Na tene tene ndũkanoige ũguo mũthuri. Haya, tũcoke kũrĩ atumia. Tuge kũrĩ atumia. Kuma rĩrĩa ndokire kũhunjia Murang'a na kũrĩa guothe ndathire rĩ, ndirĩ ndahunjia ngauga ndĩ wa mũtumia ũmwe. Tondũ ona nĩ makĩũ andũ aya nĩ mamenyaga mũno. Koguo Andũ nĩ amenyi by the ndirĩ way. ndahunjia tene tene na nĩ njĩkĩte magongona maingĩ mũno na ona atungatĩri arĩa maheaga wĩra nĩ moĩ ndĩ wa atumia aigana arĩa rĩu a mbũri ndagĩka ici no atumia 79 no ngũtarĩria ũcio warĩ wa hana no ũcio warĩ wa hana no ũcio warĩ wa hana no ũcio warĩ wa hana ta ndĩ thukuru ndiagĩte gũkinyia 40. Wĩ mwanake? Ĩĩ. Kũmanũra? Ĩni kiumia kĩmwe ngate kĩrĩa kĩngĩ ngathiĩ kũna ngate ũcio nĩ mũka wakwa gĩkĩrĩkanĩro koguo ũcio nĩ kũrĩa matakinyĩte kiwango gwa kũiga gwakwa rĩu ona acio ndĩ nao rĩ akĩrĩ gũtunyana ndatunyanire kwĩ mũndũ ũngĩ tawe ngĩmwĩra tigana na mũndũ ũyũ ndangĩgũteithia tũthiĩ tũgateithania gũkũ mbere na angĩakinyĩrirwo rĩ na nĩ ingĩambire kũra no rĩu ũrĩa ũtamũkinyĩrire rĩ nĩkĩo atuĩkire waũ no mbere ĩyo ona niĩ ndĩroririe wake nĩ anjĩra ĩ ona nĩ nyendangĩtwo Mũtumia ndĩmwendange waku ona kiugo ngwenda mũtumia waku nĩ aronire video ĩno akenete mũno aroigire atĩa? Angĩkĩraga na kwanja o hĩndĩ ĩyo tũragiu rĩ tũraheo kanyamũ ndĩramwĩra indo ici rĩu nĩwe wakĩhe tondũ thĩna ũyũ ũrandĩaga rĩ we nĩkĩ ũhete no ngima na niĩ ũnjĩtie rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ o mpesa ĩno na nĩngũkuonia rĩ ndĩramĩtũmĩra igĩrĩ. Ũramũikia igĩrĩ? Hau hau aranjĩra ona burisa yakwa ndaracoka aranjĩra rĩu nĩ kwega rĩu ti kũũru. Ndĩramwĩra ũrenda atĩa? O ũrĩa ũngĩenda. Nĩ kũingĩra harĩa. O ũrĩa ũngĩenda bra, o ũrĩa ũngĩenda. Wĩ mũtungate? Atĩrĩrĩ, na ũtungata mũnene rĩu no wahũra. Ndamwendetwo na twathiĩ o gũthiĩ na mbere. Aranjĩra niĩ ndikarakara kana njigue ũru. Ona hau ũraugire ũhoro wa atumia niĩ nĩ njũĩ tondũ ona ũkĩhikia rĩ ndwakĩona mũtumia na nĩ ndakũĩ ona mbere. Niĩ nĩ ndakũĩ Toni. Nĩguo njĩtagwo. Wĩtagwo Toni? Niĩ. Ĩĩ. Niĩ nĩ Toni nĩ ngũĩ. Nĩwona mami mũnjiari ingĩhũra thimũ rĩ he hĩndĩ anjĩrire atĩrĩrĩ na rĩu tondũ ndikamenya kũrĩa ũgakuĩra rĩu niĩ ndĩkũmaka. Mami we mwene ena ũira nĩ ndĩmũtwarire atumia kadhaa ngĩteaga akanjũria wate kega ũguo ngamwĩra ti gakwa. Tũkamwe brother. Na ũrĩa ndatire nĩgetha Nawe ũrate nĩ ũrakorwo wĩkĩte ũndũ nao. Atĩrĩrĩ ona gũciara atĩrĩrĩ akĩrĩ mũtumia warĩ nyũmba tũkĩhĩtania kaĩ ũrecia niĩ ndĩraria ũguo ũrecia arũme aya me bara mena mĩbuto matete aigana. Tarĩu ũrenda arũme nĩ mahiraga mahinaga mahu na kũu barabara na magetua. Atĩrĩrĩ ona ũgatua ndũĩ rĩu tiga arũme marutagia thukuru warĩkia gwĩka 8 wambagia gũciarĩra hau nginya rĩrĩa ũkahikania ũngĩtarwo ciana ciaku itingĩaga gũkinya 10 na rĩu niĩ ingĩtarwo ciakwa nĩ hakuhĩ iroka hakuhĩ ona 50. Ĩ niĩ? Ĩĩ we ndwagĩte ta 10. No, na rĩu arĩa ona waheire ciana amwe ona mena athuri ao. Nĩ mahikire ĩ tondũ ndwarĩ wa kiwango gĩaku rĩ gĩtiarĩ kĩa hĩndĩ ĩyo ũtuĩke kĩ mũthuri. Na nĩkĩ kĩngĩtũma we wage gũkorwo ũgĩkirĩrĩria kĩhiko na inyuĩ atungati nĩ inyuĩ mwaragia mũndũ akirĩrĩrie kĩhiko-inĩ? Rĩu no ngirĩrĩrie no ndĩrocoka wanake. Ũngĩcoka wanake nĩ atĩa ũngĩka? Atĩrĩrĩ ingĩhũthĩra wanake ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrwo. Na gwĩka atĩa? Na rĩu ona Ken wakwa rĩ nĩ aragũranire na araciara nyina na ndĩramba kũmũria atĩrĩrĩ ũndeheire igana rĩu Ken wakwa ũrĩa ciandeheire arandeheire igana gĩa kũgũrana toria mamu wao arareheirwo igana ngamwĩra ĩ mũndũ wakwa rĩu haha nĩ ũkĩrĩrĩria anjĩra mũthee niĩ ũtue ndĩraikia agoka gwakwa makarĩa thikũ igĩrĩ ngorĩ nĩ ũkũhota kũmwĩhera irio rũciũ akaingatwo. Na angĩarĩ ũguo Mũrang'a he mũthuri ũngĩruta ũira watũmanire gwakwa agĩtũma mũthuri wa kĩama akiuga ĩra mũtungatĩri tondũ ndikwenda tũhĩtanie ũndũ wa kairĩtu gakwa reke einũkĩre ngĩkĩra mwanake rĩu we mũndũ wakwa na handũ ha tũgiane atĩ mũndũ ũcio ndũkahikie reke athiĩ rĩu ndagĩka ici kairĩtu kau rĩ ngwĩciria kena mũthuri ũngĩ rĩu tiga gwakwa rĩu Ken rĩ ithe ti mũka. Ĩ rĩu ingĩkora makĩaria kana mũtumia wa Ken akore kairĩtu kau makĩrĩ na Ken rĩ akorwo atarĩ mũgĩ rĩ no mahandane. Ĩ tondũ nĩ arona mũndũ ũyũ nĩwe warĩ mbere yao mbere yakwa that means ndũkanoige. Rĩu ona kĩrĩa kiugo ndagũkũria atĩrĩ nĩ ũtaraga rĩu ciana ciaku ũgaikara thĩ ũkamatara? Ciana ciakwa nĩcio wĩra njaragia wana. Ciana ciakwa nĩcio nĩ njaragia kĩ? Wana. Twĩ hamwe? Na wana wakwa ngwaria atĩa? Mũirĩtu wakwa tũtingĩikara nake hathĩ harĩa. Thabarĩ igĩrĩ nĩ ngũmwĩra, na niĩ tũtibatiĩ gũikara mũikarĩre ũyũ ũraikara kũndũ kũrĩkũ, na nyina nĩ oĩ, ona nyina nĩ oĩ. Mwanake wakwa tu hau nĩ ndĩmwĩraga ũmenyagĩrĩre ona nona nona, tondũ ũngĩgeka ona nĩ worĩra we wenda gwĩka ĩka, tondũ wĩ mũndũ mũgi nĩ ũkamenya rũthanju rũrĩa rwa kũgũtha. Yes. Ini. Na rĩu nĩ mahikanĩtie othe, nĩ mahikanĩtie othe? Amwe nĩ ndĩ na airĩtu ahiku, na mwanake ũcio nowe ũhikanĩtie, tondũ tũtũ tũngĩ twĩ na gũkũ rĩ no tũnini, no arĩa kũu nĩ ahiku, yeah. Ũranjĩria ũngĩona mũirĩtu waku gĩikarĩte hau na ndarona sign, nĩ ũkũmwĩra ĩbange? Ah, ta rĩu ũyũ twĩ nake gũkũ na nyina nĩ mũira rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndanegenire o hau metha-inĩ, ngĩona mĩaka nĩ ĩthiangĩte. Ndoririe mamu wao atĩrĩrĩ na ngĩũria, wũi mwathani wakeni kwagire o njamba ĩmwe yũke yarie na mũirĩtu wakwa na arĩa akĩgĩa kana kaba ndĩkahe gĩa kũrĩa ĩ, akĩmenyeke nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ĩtũra nĩ ngĩire guoya. Ĩ, ona kaba Atĩ mũirĩtu ũkĩgĩa guoya? Kĩgĩa guoya tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa mĩaka nĩ ĩkinyire, ndarakĩhika, ndarĩ mwana. O, kwa ihinda rĩtarĩ inene rĩ, arandehere kairĩtu ke hau. Rĩu ndainũka nyambaga gũkageithia kahota kũrĩa mũthiguitire ndĩthiaga na mũgima, tondũ ndona na niĩ ndirĩ mũndũ oro ũguo. Na ndetwo ũguo, ndetwo ũguo kana ndagũra rĩtwa. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra itũ, tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkena na kũigua rũgano rwa mwanya mũno, nĩ tũrakũririkania wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩgĩra na mũgũnda. Stockbridge Investment Limited marakwĩra mena mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Girigiri, kilomita nini tu kuma barabara ya main harĩa ngari ithimagĩrwo, oro kũingĩra oro hanini tu. Nĩ kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwĩna maĩ. Wetĩkĩra gũthiĩ kũrĩ nĩ megũkorwo magĩkwenderia mũgũnda wa ĩka 5, ũrenderio 4.5, warĩha cash ũkarĩha 4.2. Ĩka ĩmwe marakwenderia ciringi 800,000. Kũndũ kũu ndakwĩra kwĩna barabara, kwĩna thitima, kwĩna thukuru, kwĩna maĩ, no ũgũre gwa gwaka, gwa kũrĩithia kana gwĩka maũndũ marĩa mothe Ngai egũkũteithia. Kũu nĩ kũndũ gwa bata mũno. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩcera Stockbridge Investment Limited, ũmorie ciũria iria tũtangĩhota gũkorwo tũgĩkwĩra, morie mangĩkwenderia atĩa, kũrĩa magũtware thĩinĩ wa site, wone mũgũnda, ũmorie ciũria ciothe, wĩke search na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha ũmenye kana mũgũnda ũcio nĩ wa ma na nĩ wa bata mũno. Tũgagũcokeria ngatho, tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Tũthiĩte na mbere twĩna Pastor Karanja. Ne haha ũguo, karibu sana. Thank you. Watwĩra mũirĩtu angĩikara hau ũguo tue ndaracika ũndũ, nĩ abatiĩ kwĩrwo ebange. Nĩ wega kũrora mĩaka ya mwana waku wa mũciara ona wa mwanake. Wamenya kiwango kĩrĩa gĩkinyagia mũndũ atuĩkaga mũndũ mũgima, akinye mĩaka 18. That means akinye mĩaka 18 nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima. Nĩ ũmenyaga makinya marĩa abatiĩ gũkorwo agĩkinya. Ũngĩona agĩte makinya, nĩ ũbatiĩ kũmwarĩria, either nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake. Na rĩrĩa ũrarĩria mũirĩtu rĩ, ũkamĩkaga sure nyina e hau ya nĩgetha ũkamwĩra maũndũ Yani mothe. Kwĩna andũ mangĩkuona meciria atĩrĩrĩ, atĩ ũguo ũrona Ken nĩ ararehe mwanake rĩ, mũirĩtu rĩ, na ndũramwĩra ũguo areka nĩ ũru rĩ, andũ no mecirie kũringana na ũguo ũrona nĩ ũra encourage waganu. Let me tell you, ũngĩkona hĩndĩ ciothe ũrera mwana waku mũtũrĩre wa ũrĩa ũhana rĩ, na mĩaka nĩ ĩkinyire rĩ, thĩna nĩ akorwo e anda e mĩaka mĩnini, atĩ ndakinyĩtie mĩaka ya ũndũ ũrĩkũ ya ũndũ ũcio, no akinyĩtie mĩaka 18 na twendi rĩ, ndagĩka ici nĩ mũndũ mũgima. Ũguo ũbatiĩ gũkorwo akĩhang'ĩra no ime riko rĩaku nĩgetha athiĩ acarie riko rĩake, onake akĩhang'ĩre, ĩni arĩhe ruo We ndũkuona we ta andũ mekuo ũramũ encourage gũthũkia airĩtu arĩa angĩ? Okay, niĩ airĩtu acio oka nao ti akwa, nĩ ake kũrĩa aruta, na mena aciari ta ũrĩa niĩ ndĩmũciarĩte. That means nĩwe ũrĩmenya kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩũru, na nĩkĩo ndakwĩra ona Ken wakwa ndakinya nĩ wa mũtumia ũmwe, nĩ agũranangĩte, rĩu ũyũ akarũma akarũma gwakwa, koguo ti wa Na mũtumia na ũmwe. Ndũkũmũkania ũmwĩre atĩ airĩtu acio ararehe athuri oro ũmwe? Ti atĩ ndinamũria, wakĩrehe aingĩ ũguo nĩkĩ? Akanjĩra, baba, hau ndinakena. Aya, gĩkeno gĩaku kĩrĩa gĩkaiganĩra nĩ ũkandehera. Aga gũkena tondũ nĩkĩ atanona? No rĩu ũcio ararehire rĩ, kwĩ ũndũ angĩũka kĩu atarora, nĩkĩo aracaria. Ndũĩ mũndũ ũcaragia kĩrĩa gĩ gĩake, na he kĩrĩa acaragia. No rĩu ũcio wĩkuo ndagĩka-inĩ ici angĩte rĩ, no tũgĩe cira nake. Tondũ nĩamũrehire. Ndĩmwĩra handũ haha ithe mũirĩtu tũthiĩ tũragĩrire mataneti, ũrahikie mũtumia na ũranjĩra nĩoka gwakwa, rĩu ũkĩmenye nĩ wakwa. Rĩu we ona wathiĩ rĩu egĩthiĩ, no ũmenye haha rĩ, rĩu nĩ ndahinga ũhoro ũrĩkũ ũndeheire ng'ani na ng'ani na ng'ani na ng'ani angĩ mataraga, no ũyũ rĩ, ũyũ no njikare nake gũkũ gwakwa. Ũraigire we ũngĩona mbeca no wongerere mũtumia ũngĩ. Ĩĩ, nĩ kwa ũingĩ. Na andũ maroiga atĩ kaĩ mũtungatĩri ũyũ angĩkiuga atĩ angĩkorwo ena atumia erĩ arongerera atumia nĩkĩ? Okay, ndaugire atĩrĩrĩ, ona rĩu rĩ itongereire rĩ, kwĩ mũndũ ingĩhe mũtu atarĩ na tondũ ndarĩ mũrũme, tondũ mũndũ agĩte, tondũ ndarĩ na gwa gũikara rĩ, kũngĩonwo kangĩheana mũtu rĩ, ngwĩrwo nĩkĩ? Nĩ kũmũmba ũmũmbĩte. Na tondũ ndikĩmũmbĩte rĩ, ndakĩrĩ mũtumia wakwa nĩkĩ? No kũrĩa itangĩthiĩ nake. Koguo na rĩu ndagĩka ici no ngũrĩre mũtumia ũtarĩ na gwake kanyamũ ga kũrĩa na ndikũmũtua mũka, no ndore kaũndũ kangĩ inyuĩ mũtue na arĩa o toguo maratua. Nĩkĩo ndĩrakũrehe hau ngũgĩ ũngĩ nĩgetha ndĩmũhe gĩa kũrĩa, nĩgetha matuage oro atĩa. Weka ũtaramakũra andũ mekuga we. Rĩu ũramakio nĩkĩ, mũndũ wakwa? Kaĩ thĩ ya mĩaka igana, mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 75 na 8 rĩ, nĩkĩ areka? Okay, nĩ kwĩna atungatĩri mareroreire tabarĩra ĩrĩa tũrekire nawe mũthenya ũngĩ na marauga atĩ we ndũrĩ mũtungatĩri wa ma. Ũngĩmacokerio mere atĩa? Okay, matukũ marĩa tũkoretwo twĩna atungatĩri rĩ, ũcio ũĩ ti wa ma rĩ, na wĩra ũrĩa twanaruta nao rĩ, ndirakwĩra no ngũhumbũrĩrie mbica na ngũhe video iria tũrutĩte magongona nao, nao o makĩmenyaga. Kaĩ rĩu ndoka tabarĩra-inĩ arĩguo ndagũtuĩka mũtungatĩri, tondũ wa ũguo ndĩra na njaragia ũguo na kanitha, na arĩ korwo waheo ka video kamwe tu ndĩ ndathikana kana ngaruta igongona handũ ũigue ũrĩa njaragia. No ũbatiĩ gũtua mũtungatĩri ũrĩa abatiĩ gũkorwo ahana? Ah, gũtirĩ, no Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtua mũtungatĩri ũrĩa abatiĩ gũkorwo ahana, tondũ ti atumia aingĩ, ti kwaga kũnyua njohi, ti kwaga kũnyua bangi, ti kwaga gwĩka maũndũ macio mangĩ. Ona ũcio ũngĩtua mũndũ wa ma rĩ, o no nyende andarĩrie mũndũ wa ma nĩ kuga atĩa ya. We kũringana nawe ndũraigua we ndũrona torora njĩra ya gĩthomo? Atĩrĩrĩ, akorwo ndĩrora njĩra ndorire tene, no rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ aramenya ndorire njĩra. We mũndũ akamenya ndorire, no Ngai wakwa nĩoĩ ndiũrĩte njĩra, no mũndũ nĩoĩ nĩ njũrĩte njĩra. Yes. Yeah. Rĩu ũngĩtua gũtarwo, kwĩna andũ aingĩ mũno maraigire nĩ ũraria wega tondũ ndũrĩ na ũhinga na ũraria ũhoro wa ma. Ah, tondũ ũraiga ũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa andũ mekaga mehithĩte. Andũ acio ũngiuga atĩa? Na nĩmo ndĩrarutũrũra niĩ, nĩgetha wenda kũmenya mũtumia ũrĩa ingĩhikia nĩkĩ rĩ, ũnjũrie ngwĩre gĩtũmi na kĩene. Nĩkĩ ũngĩhikia mũtumia ũrĩkũ? Ndagĩka ici ndĩraririe ũguo nĩgetha maigue to ũcio ũmwe anga ũraiga ũmwe, na ndĩramera nĩ 81 thĩ ndiamatarĩria atĩ niĩ nĩ ndĩ record, na rĩrĩa tũrĩtuĩka serious nĩ ũrĩmĩona. Niĩ nĩ njũĩ mũirĩtu wa hana ndombire na ngĩkinyia hana, na amwe mena mĩciĩ yao ona rĩu tũraria no marĩ atumia ao, tondũ nĩ ndakorirwo na mũndũ ũcio ihinda. Koguo rĩ, acio othe tondũ ndiahikirie rĩ, korwo no gũke ũma mangĩtuo marĩ o akao, na tũgĩthoma maandĩko gĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũrathi ũrĩa ũkahingio rĩ, ndũkahingio nĩ andũ angĩ, ũkahingio nĩ arũme. Either wĩ mũhunjia, either wĩ kĩbata, nĩ ũkorwo wĩ mũndũrũme, tondũ wĩ wiki nĩ ũkenyitĩrĩrwo nĩ andũ anja mũgwa. Kwĩrĩ kĩndũ marauga atĩ ũraquote maandĩko mau wĩ njĩra ĩmwe ya kwĩnji favor. No. Mau nĩ maandĩko meho? Akĩrĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Makaiga atĩa? Kwĩ mũthenya ũroka andũ anja 7 makenyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũyũ metanagio nake. Ta niĩ ngorwo ndĩ na angĩ? Aya, ũroiga ndũrĩ? Ndĩ nao. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mũndũ mũrũme ũmwe agakorwo na arũme 7 na atumia 7. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ ũrenda kũnjĩra ũmũthĩ, ũmũthĩ twaria nawe na ndĩragũcokia na kũu andũ. Niĩ ndirendi ũndũ tondũ ndĩraria ũma wa ngoro yakwa, no ũrĩa gũkoragwo kũha nona andũ acio othe mangĩhũra atĩ moige "Ĩ, ndĩreka ndĩreka ndĩreka," andũ acio magereire kũndũ kũingĩ mũno, nĩ ngoro yao mahithĩte, tondũ ngoro ĩkoragwo ĩkamũtito gekio atĩa, arothera ngoro, arothera ngoro, atige kũhũra niĩ, athere ngoro agĩkwĩra mũndũ ũcio nĩ araria ma. Haya, hena andũ aingĩ mũno, kwĩna andũ aingĩ maraigire atĩrĩ tĩ ũrenda gũquote mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ũraquote kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩ handũ ha kĩrĩa kĩerũ kĩa Jesu Onao nĩ Kristo? Mathiĩ matarũre kĩu gĩkũrũ, meherie, matigane na gĩa Jesu Kristo akorwo gĩtigwetete maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Let me tell you, Kĩeherio brother. Bibilia-inĩ. Kĩeherio Bibilia-inĩ, magĩthondeke ĩyo yao ya Jesu Kristo. Akorwo ndĩkuĩtĩte maũndũ ma Musa na arĩa angĩ rĩ, makĩeherie ĩ, mandehere kĩu kĩerũ. Hey, gũkũ nĩ kwambia kũnyitana. Hamwe, brother. Magĩtarwo na especially ta rĩu niĩ mũkũrinũ, atĩ niĩ kĩ Mũkũrinũ. Niĩ rĩu ithuĩ nĩ tũthomaga maandĩko macio makũrũ mũno, tondũ nĩmo matũmire mau merũ moneke ya. Koguo korwo mũndũ nĩ mũhunjia, eherie mau makũrũ, arehe merũ, na arehe mau merũ no tũgũthiĩ tũquote maũndũ me ũrerwo ũthome kĩambĩrĩria, ũcoke ndari, ũcoke kũrĩa kũngĩ, na ũcoke kũrĩa kũngĩ ya. Tondũ quotation ĩrĩa intention quotation ĩiga atĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo ena mũtumia ũmwe kũringana na atĩ na Jesu Kristo ũrĩa oigire. Rĩu nĩ mau nĩ maandĩko merũ. Ĩĩ, ĩnamo marĩa makũrũ maroiga atĩa? Tũrĩ tũtindĩkane na andũ o kũrĩa ũrĩkinyia, na ũcoke ũrie andũ acio atĩrĩrĩ, mũconi ũrĩa ũrarĩrio mbunge rĩ, andũ arĩa marahĩtũkirie mũndũ abatiĩ, mũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo e wika, ũrĩa abatiĩ kwĩhang'ĩra rĩ, marahĩtũkirie na maratua nĩ ũhoro wa manake ya. Ũcoke ũmere matige kũnjanji, tondũ akorwo nĩ nĩguo kũrĩ rĩ, Kwĩna kanitha nyingĩ mũno. Ithĩramu nĩ no, no, no ndini. Nĩguo? Na mũithĩramu ona no aikie atumia ona 90 na matiũragio nĩ mũndũ. Arĩa angĩ no ndini, ĩrĩa ĩngĩ no ndini. Twĩ hamwe? Ĩno itũ ya Jesu Kristo rĩ, nĩ kwĩhitha twĩhithire kwa Jesu. Andũ nĩ marĩ ndeto makoragwo nacio njũru mũno. Mati ndeto makoragwo nacio kĩ? Njũru. Njũru mũno. Ĩĩ mũno. Wenda kuga kwĩna andũ andũ ona twaga gũkorwo tũhikanĩtie nĩ tũkoragwo tũhithĩte atumia handũ. Atĩrĩrĩ brother, ĩĩ nĩ handũ ũgeragĩra. Kaĩ andũ a Ngai mekaga atĩa? Mehithaga kũ? Gũtirĩ mũndũ mũrũme ũngĩkũhitha. Hakuna mwanaume aweza kuficha. No mũhaka nginya andũ acio marĩ a Ngai mahithagwo nĩ atumia. Mahithagwo nĩ atumia nĩkĩ? Mahithagwo nĩ atumia nĩkĩ? Ona aingĩ arĩa marakuti makauga ndiraria wega rĩ, akĩrĩ arũme. Atumia matangĩkĩaria. Ona gũkĩrĩ mũtumia ũroiga na mũtungatĩri ũcio angĩona kanyamũ anjikie ngiri. No rĩu mũndũrũme rĩ, nĩ kũhũra ngue. Niĩ ndĩrakwĩrire mahũranaga nĩgetha wehere ũkue. No mũtumia nĩ akũhitha. Nĩ akũhithaga. Ya. Na nĩkĩo mehithaga. Ũrenda kuga ona atumia aya othe wona rĩngĩ single mothers marĩ na athuri mathiaga kũmacerera? Atĩrĩrĩ, ona to ũkorwo ĩni ona to ũkorwo ũmwe nĩ mũtungatĩri. Tondũ rĩu mũndũ ũngĩ nĩ ekũhota atekũmumia nja no mũtungatĩri ahĩtũkĩra nĩ ũguo. Magakira ki mageterera ihĩtũkĩra rĩngĩ na ihĩtũkĩra ũrĩa ciatuonete maigana. Ũrĩa ciatuonete maigana. Haya, nĩ tũrĩga kuona rĩrĩ, nĩ tũrĩga kuona ona atungatĩri a makanitha maya manene makĩanĩkwo airĩtu makĩyumĩria makoiga nĩ marĩ na ciana ciao. Yes. We ũngiuga atĩa? Atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũguo moigire nĩguo. Tondũ ũmũthĩ brother, atungatĩri no matigarĩrwo na kĩndũ. Nĩo mena kĩ? Nĩo mena kĩndũ. Nĩo matigarĩrwo na kĩndũ. Tondũ niĩ ndaga kwaria ma rĩ, githĩ ndiakĩehera orotha-inĩ? Mũndũ ũrĩa wauga nĩ aria ma rĩ, ta rĩu niĩ rĩ, no anga ndĩrakĩhoyanĩra. Niĩ nĩ hinya mũno gũkũhoera. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ingĩũka nyone maũndũ ũrĩa mahana rĩ, ngwĩraga ũndũ ũngĩ. Ĩ tondũ mahoya makwa rĩ, ndingĩhota kũmatindĩka na njĩra nene, nyendaga o hanini. Ndera mwathani nĩ ngwenda ũringe kĩama handũ haha na ũthondekere kanyamũ haha ndĩage nĩ ũguo niĩ ndarĩ. Nĩ gũtinda ũkĩmahoera ũkĩmagaragaria? Atĩrĩrĩ, wagaragaria mũndũ nĩkĩ brother? Ũrakĩgaragaria mũndũ wakĩ? Rĩu ũrenda kũnjĩra hoya ngũgaragarie, ndĩrakĩkũgaragaria kĩ? Nĩ kwĩra mwathani angĩkorwo nĩ kũrĩ na thĩna wĩna ndungata ĩno tuĩka wa kũmĩteithia na makĩria ũmũhe kĩndũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ agĩũka arĩnjikia mbere. Niĩ ũhoro ũthi na ona ingĩ ona angĩkĩaga rĩ niĩ nĩ ngaikio nĩ ũngĩ mbere nĩgetha tũhote gũikania mbere no niĩ gũkorwo ndĩna ũno nĩ mũnene. Okay, hena ũndũ ũngĩ woiga, woiga atĩ atungati nĩo matigĩrĩirwo na indo, ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndeka ciama nene rĩ, ta rĩu ũrĩa tũreka rĩ, nĩ gũtara tũratara andũ. No ingĩka kĩama kĩnene rĩ, no ngĩe na ngumo nene mũno kĩama ĩ kĩama kĩama kĩu gĩtuĩkaga thĩna kũrĩ atungatĩri tondũ andũ othe moragĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na ũngĩthaka andũ acio no magae thĩ no makaya kũgaya igũrũ tondũ nĩ marona power ĩrĩa wĩna Wĩnayo. maroiga we nĩwe wĩna hinya no gũtirĩ hinya ũcio ũrutĩte kũrĩ ũ? Kũrĩ Ngai. No aingĩ ao no morĩre thĩ ĩno o mehokete hinya waku. Atĩrĩrĩ brother, niĩ no ngue ũmũthĩ na thikwo rũciũ kana ngathikwo rĩrĩa ngathikwo. Arĩa ndungataga rĩ, tiga tũgakua nao magacaria mũtungatĩri ũngĩ na no magatungati no magatungatĩrwo na nake wathiĩ rĩ no no ũgathiĩ na mbere ũtungata no ũgathiĩ na mbere. Rĩu kwoguo rĩ, indo ci kũrĩ andũ arĩkũ? Okay, ndĩrenda tũrĩkĩrie nĩ tondũ mathaa no mathiĩte mũno. Ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, ũndini waku nĩ ũrĩkũ? Ũndini ũrĩa mwega kũrĩ we nĩ ũrĩkũ? Ũndini ũrĩa mwega kũrĩ niĩ rĩ, nĩ kĩhonoko kĩa ngoro yakwa niĩ na mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa. Twĩ hamwe? Na rĩu rĩrĩ ndĩrakwĩra niĩ wakwa rĩ, ti wa mũtumia wakwa kana mũndũ ũngĩ, niĩ mũtũrĩre wakwa na Ngai. Ĩyo nĩyo ndini ĩrĩa niĩ ngoragwo ngĩndiru nayo. Niĩ mũtũrĩre wakwa na nga Na Ngai. Na Ngai. Na ũngĩũka ona acio ndungatagĩra wone ndirathiĩ na mĩthiĩre mĩega, wahũke kahora ndingĩgũkinyĩra. Tondũ he ũru ũrĩa wona kana wega ũrĩa wona. Waga wega wona ũru. Weka atĩa? Na wathiĩ gũcaria o ũndũ ũngĩ ũrũmanĩrĩra ũrĩkũ? No niĩ njiganagĩra atĩa? Ũguo umĩte mwena ũyũ ũngĩ hagakorwo hena mũndũ ũngĩ ũroka. Nawe woima haha no gũcenjania nginya tũgakoma kaburi. Ũguo nĩ kuga atĩ we ndũthaithaga Kristiano aku maikare gwaku igua nĩ egũthiĩ? Atĩrĩrĩ brother, Mũkristiano no ũmũthaithe akũrage tondũ arenda aikare ũrĩa we endaga. Twĩ hamwe? Arenda ũikare ũrĩa we arenda, ũrĩa ũrĩa arenda, ũrĩa ũrĩa arenda. Ũguo no makũgariũre nginya marigĩrĩrie ũkorage wĩ wiki. Koguo rĩ, Mũkristiano wakwa niĩ angĩkinya to an extent nyone tũkũhĩtania rĩ, ndĩmwĩraga we rĩ, ohoka o kahora niĩ ndĩrĩ ona Ngai wakwa na niĩ ndĩhurũke, na nĩ kũrĩ njikaraga ona mweri mũgima kana ihinda rĩigana ũna mũciĩ itekwenda ũndũ ũngĩ. Ĩ niĩ. Ũkaga gũthiĩ kanitha? Atĩrĩrĩ. Brother, kanitha ĩthiagwo mũthenya ũrĩkũ? Wa Sunday. Ĩ kanitha wa Seventh Day? Ũthiĩ o Saturday. Ithĩramu. Friday. No watuire mũthenya wa kanitha. Twĩre we kĩrĩ Niĩ ona mũtungatĩri. mande no thome. Wĩte wĩte acirika aku. Ndĩmere mũke tũtigathoma rũciũ, tũgathoma juma Jumatatũ na tũthome na tũgũthoma kanitha o ũrĩa ũthomagwo Sunday, tondũ mũthenya ũcio wa riũa wĩtagwo Sunday rĩ, niĩ ona nĩguo ndĩkĩhũthagĩra, no hũthagĩra niĩ njũĩ no irigo, tondũ ingĩtara thikũ ciakwa ona cithirĩre Monday, no thome o mũthenya ũrĩkũ o ũcio ngwenda. Mũthenya wa Sunday nĩ wathũkire na nĩ watuĩkire thikũ ya date. Wanyita mũthenya ũcio watuĩkire date tondũ ona mũtumia waku angĩenda gũthiĩ nja, ende gũthiĩ, ona ndangĩthiĩ juma. Athiaga rĩ? Ndĩ kanitha-inĩ na tũgathoma tiga na gũkũ tigania Mĩrũ na ũrie mũtungatĩri kana nĩguo rĩu no gũgĩkararia. Rũciũ nĩ ũgathiĩ handũ kanitha? Niĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, ĩni. Ũgathoma kũ? Niĩ rũciũ ti mũthenya. Rũciũ nĩ Saturday. Rũciũ nĩ Saturday. Niĩ ngathiĩ kanitha wa kiumia na ngathiĩ Gĩtengera. Nĩkuo ũgathiĩ kũhunjia? Nĩkuo ngathiĩ kũhunjia. Ũguo andũ acio a Gĩtengera manyona marehe ũrimũ no kũmatigania, tondũ matirĩ ũndũ marandeithia. Mwathani wakwa nĩ akorwo ahete tigiti wa gũthiĩ na gũcoka. Rĩu We ũgathiĩ kũmahe injiri? Niĩ ngathiĩ kũmera atĩrĩrĩ, ũhonokio ũcio mũraiga nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ, no we ũhonokio waku nĩwe ũkũrũmia, na niĩ nũmie wakwa. Tiga kũrora ũhonokio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ no ũrĩgwa. No ũrĩgwa. Mũndũ arore hake we mwene. Angalia we mwenyewe na ũrĩa mwĩranire na Ngai waku na kĩrĩa ũgũthiaga gwĩka. Niĩ ndũkandore, tondũ wandora no ũkũgwa. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ itangĩkũhĩtĩria na gũtirĩ hĩndĩ itangĩhĩtia. Koguo niĩ ndũkandore. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũthiĩte oro wega mũno, nĩ wageria gũcokia ciũria imwe cirakoretwo cikĩũrio nĩ andũ ũhoro ciĩgiĩ ũhoro waku, no kĩũria kĩa mũico biũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ, kwĩna mũndũ ũraigire atĩ ũra interpret maandĩko na ũmũndũ waku ũtegũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, koguo maraigire ndũrĩ na roho. Roho umaga kũ? Roho umaga kũ? Na roho nĩ kĩ? Roho nĩ kĩ? Kwĩ roho na kĩroho. Roho wa Ngai nĩ kuga atĩa? Rĩu niĩ ndirĩ naguo, ndĩ na roho wa ũmũndũ. Ta reke ngwĩre brother, roho rĩ, roho ũcio marauga roho mũtheru rĩ, no nyende kũmenya ũrĩa ũrutaga wĩra, tondũ ndirĩ kũndũ itathomete. Ne thĩinĩ waku. Na niĩ ndĩrakwĩrire ndahonokeire kanitha wa Catholic, ngiuma Catholic ngĩthiĩ kanitha wĩtagwo wa PCA, mami witũ akĩnderera kuo. After that ngĩkũranĩra maũndũ maingĩ mũno. Ndagĩka ici ndĩna kĩremba, na ndĩrakwĩra kĩremba gĩkĩ gĩakwa rĩ, ndarĩkia kuohwo na maandĩko marĩa ndathomeirwo rĩ, ti gĩkĩ ndohirwo, iremba iria ndohirwo nĩ ciatuĩkangire tene, atĩ iria Nĩ ciatuĩkangire. Ici nĩ niĩ ngũraga. Wanyita? Iria ndohirwo kĩremba kĩu rĩ, ndĩrota nguo nĩ ciathiri, Nĩ ciathirire. Thiaga njenjetie iremba. Ona ũmũthĩ gĩkĩ tikĩo ndohirwo, ndohetwo white pure. Na kĩrĩa ũrarĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo tikĩo wĩ nakĩo Ah, rĩu. Gĩkĩ nĩ kĩngĩ, ona korwo no ũrore wega, gĩkĩ nĩ kĩngĩ. Ona muohere rĩ, ndũthiaga ũndũ ũmwe, aca. Rĩu roho mũtheru rĩ, nĩ ngwenda, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, roho mũtheru nĩ kĩ? Nĩ roho mũtheru nĩ kĩ? Nĩ wona ũguo tũraria nawe, no tũgĩe na kĩgoco, brother. Tũgĩe na kĩgoco, tũgoce Ngai, tuonenehie Ngai, tũgoce Ngai, ũigue kĩũndũ gĩa gũkora. Wanyita? We kĩũndũ kĩu gĩa gũkora kĩambire gũgũthutha, gĩgũthuthe, ũigue ona nĩ wambia gũtuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Rĩu roho wa Ngai nĩ ũcio, ti ũcio wa kwĩrwo atĩ chukua. We ndwĩraga andũ pokea. Nĩ mangĩoya kĩ? Ĩ mangĩoya ũmaraya wakwa ũcio marauga rĩ, kana moe atumia, ũtumia ũcio ndĩ naguo, ithe ndiakĩgaithia mũndũ kĩrumi. Ũrenda kuga we no ũkanie andũ kũhoyagĩrwo maigĩrĩirwo moko? Niĩ ona itangĩkũigĩra moko. Nĩkĩ? Niĩ njoyaga moko makwa matheru na igũrũ. Kũndũ ũrĩa ingĩka nĩ akorwo nĩ ũturĩtie maru, ngũgeithie nĩgetha ngwĩkĩre hinya, thũrimo icio igũthirĩte maguta ũhote kũrũgama. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrabatara gũgwĩka. Koguo we ndũngĩanĩkanĩria andũ kũhoyagĩrwo maigĩrĩirwo moko? Angĩkorwo taya njuge niĩ ndĩ mũtungatĩri, nĩ ndĩ mũtungatĩri, na andũ aingĩ mũno nĩ marauga ũrĩa ndariĩ, aingĩ no marege ndĩmaigĩrĩre moko, na tio kũrega nĩ niĩ, tondũ angĩkorwo ũguo ũrangua nĩguo ndariĩ rĩ, ndakũigĩrĩra moko ngũkũgeithĩria roho ũrĩkũ? Ngũkũgeithĩria ũrĩkũ? Niĩ ta mũtungatĩri ngũgĩkũhĩra, ngũkũhe atumia akwa 81, kuma hau ngũhe kĩrĩa gĩothe ngũgaĩre niĩ, tondũ nĩ ndakũgaithĩria ũndũ ũrĩkũ? Na tondũ tũhoyagĩra andũ nĩgetha magĩe na thayũ rĩ, niĩ ndakũigĩra moko rĩ, ndakũgaithĩria kĩ? Kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Ũmaraya wakwa wothe no ũku No ndĩũkue. Na nĩkĩo ũrona andũ maramũrwo nĩ atungatĩri. Akorwo mũtungatĩri nĩ mwaganu biũ, ũkamũtũ Ũkamũtũkia. Yes. No tondũ nĩwe ithe wanyu wa kĩroho rĩ, ũkamũtũkia. Angĩ makaigĩrwo nĩ atungatĩri mahorerete, ũkonaga ona kanitha ĩno yake nĩ kũhorera ahorerete. Nĩkarĩ tũranyitanĩra. Koguo niĩ no ngũgaithĩrie kĩrumi kĩũru mũno kũringana na waganu wakwa. Yes. Haya, rĩkĩrĩria ũhoro, uga ũhoro. Igua reke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrĩngĩ tũgoka nĩgetha warie ũhoro wĩgiĩ rũgano rwaku na ũrĩa wandĩkĩte nĩgetha tũhote gũtwarithia kuma hau Nĩ ũguo. tũngĩahutia hanini. Hanini tũrĩkie. Brother, rũgano ũcio ũraigua ngĩkũhe. Ndĩraugire wega niĩ ona thĩ gũgaikarwo gwitũ itarĩ muoyo-inĩ ũyũ, matirĩ rũgano magathoma no kũingĩrwo nyũmba gũkaingĩrwo kũrutwo kĩ Rũgano. No rũtiandĩkĩtwo mũtigairĩ ngũcokerere, rwandĩkĩtwo Karanja wa Mwaũra Anthony rĩ, aciarirwo rĩ na akĩhingũra thukuru rĩ na agĩthianga ũguo, akĩhikia mũndũ wa mbere agĩte. Ndikĩandĩkĩte atumia othe, ngĩthiĩ ngĩgĩtete harĩa ndakinyĩtie rũgano rwakwa. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, no rũgano rũu niĩ nyandĩkĩte ũguo ũrerwo atĩ niĩ hana rĩ, rũgano rwakwa nĩguo makarũgamia na matharau. Koguo rwakwa nĩ ndĩyandĩkĩre. Wanyita? Rũthire. Koguo rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩgĩtaria ũhoro wa rũgano, history ĩyo ngakũhe nĩyo ona ũmũthĩ ndĩrakwĩra. Haya, good, niguo tugatũngana nigetha tukorwo tũgĩtũngana nawe na twambĩrĩrie hau ũguo. Yes. Uga ũhoro na mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Rĩu niĩ njĩtagwo Pastor Karanja na ndirĩ na guoya ngĩkwĩra nĩguo, na in fact nĩ ngenete mũno kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie tabarĩra ĩno, na ndĩrakwĩra kũrĩa njiarĩtwo na kũrĩa ndĩ kwa ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ. Niĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ, mehoke Ngai na matikehoke mũndũ. No ũrĩa ũkwĩhoka mũndũ nĩ athira, no ũrĩa ũkwĩhoka Ngai nĩ egũtũ Nĩ egũtũra. Namba yaku ya thimũ mũndũ na angĩenda matuĩro gũkinyĩra? maku rĩ, nĩ ma Ngai, ti mamo. Ti ma mũndũ. Namba yakwa nĩ 0727 88 1983. Nĩ ũngĩbatara o kũnjikia na kĩbaũ, ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio, ona itakũigĩrĩra moko. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ũhoro ũcio ũkorwo ũhana atĩa? Atĩ namba yaku nĩ ĩrĩkũ? 0727 88 1983. Na nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithanagia. Ya. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũcerera na gwĩtĩkĩra gũkorwo ni hamwe na ithuĩ, no tũgũthiĩ tũgĩkinyagĩra kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Thank you. Na maũndũ nĩ mekwagĩra. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Na tũbeca twagĩkorwo ũkĩgũra gathimũ kega ga gũkĩroraga maũndũ ũrĩa Ona ti niĩ maragĩra. ngũgũra, he mũndũ ũkũhutio one ũma wa ndungata ya Ngai amũgũrĩre. Oige ona ĩ njaganu kana ĩ njũru kana ũrĩa ĩtariĩ kana ĩ njega, tondũ harĩ andũ 10, andũ anana kana mũgwanja no moige ũru, andũ erĩ tu makorwo mena hinya mũiganu na makũrũgamie Thank you. na mũtũrani. Asante sana. Ndakena. Thank you so much, asante sana. Ndakena mũno makĩria. Nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promito Sacco. Promito Sacco hingo ciothe makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra handũ haku. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, ũtige gũkomboraga nyũmba, wĩikarage gwaku. Marenda mũndũ wĩna kĩea. Wakorwo wĩna kĩea rĩ, na ũkorwo nĩ ũrenda gwakĩrwo nyũmba, wathiĩ kũrĩ o rĩ, mũkerana ũkwenda gwakĩrwo 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom, mũkaiguithania kũringana na ũrĩa ũkwenda, mũgeka mathabu nao. Mweka mathabu nao rĩ, mũkerana mĩtaratara ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩrũmĩrĩra. Promito marakũruta kũrĩa wĩikaraga thutha wa mĩeri 6, ũkoima nyũmba ya gũkombora ũgathiĩ nyũmba yaku. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, mbeca iria ũrĩrĩhaga landlord rĩ, ũrĩrĩhaga Promito, na thutha wa mwaka ũmwe, mĩaka 2, kũringana na nyũmba yaku ũrĩa ĩhana rĩ, nyũmba yaku ĩgakorwo ĩ yega. No tũremwo nĩ gũkũhinyĩrĩria macio me mothe, nĩ wega kũmahũrĩra kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, ũmorie ciũria, nĩkĩ ndĩrabatara kũruta nĩgetha njakĩrwo, nĩgetha ũhote gwĩthuthurĩria na ũhote gũkorwo ũkĩmenya maingĩ mũno maregiĩ Promito Sacco na ũkorwo ũgĩteithĩka. Andũ arĩa me nja ya bũrũri no mwende gũkorwo mũgĩakĩrwo, tafadhali ĩtĩkĩrai gũthiĩ gwa Promito nĩgetha ũkorwo ũgĩakĩrwo nyũmba, nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra.